amwe marĩ na macembe, nao arĩa angĩ thururu, angĩ magĩkua mahiga, matuĩte itua rĩa kwĩyakĩra ndaraca ĩno nĩguo mekũre mĩnyamarĩko-inĩ ĩrĩa makoretwo makĩgerera ya kwaga gwa kũringĩra rũĩ rwa Ragati. Nĩ twauga rĩu handũ ha gũtinda twetereire tũke haha twĩthikĩre rũĩ rũrũ nĩgetha ona at least kibikibi rĩ cihote gũkĩra, at least ciana citũ cihote gũkĩra igĩthiĩ macukuru na biacara citũ itige kũrũgama. Na ithuĩ nĩtwĩhotorete tũrĩ ta mbeũ njĩthĩ na aciari itũra rĩrĩ, ndaraca ĩno nĩtũgwĩthikĩra wĩra, nĩtũkwĩrutĩra na twĩna hinya, twĩna macembe na twĩrĩrĩ kũruta wĩra. Tutienda kũhenio rĩngĩ. Marĩ na marakara maingĩ, aikari aya maugĩte nĩmanogete gweterera makĩrwo ndaraca ĩno ĩrĩa yambĩrĩirio gwakwo mwaka wa 2019 no ndĩigana kũrĩka. Rĩu andũ kuma ihũa gĩgũka na gũkũ Karura marathiũrũrũka njĩra ndaihu mũno ya gũthiũrũrũka na kũrĩa kana magathiũrũrũka ũngĩ, na rĩu ndaraca ĩrĩa ĩrahũthagĩrwo mwena ũyũ rĩ nĩragũire. Mũrwaru angĩrwara ta haha athiũrũkagio kilomita 4 gũtwarwo thibitarĩ mita 50 kuma haha tũrĩ. Twĩna thĩna mũingĩ mũno ta andũ arĩmi, nginya andũ arĩa mahũraga biacara gũkũ. Rĩu ona mũndũ nginya andũ arĩa marutaga ngũna gũkũ kana makaruta mĩtĩ na gũkũ marabindwo mathiũrũrũke, marahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, na haha nĩho raithi. Ndaraca ĩno ĩkoragwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ ũkĩringia magetha mao, gũkuhĩhia ng'endo mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya na kũhũthia thabarĩ kũrĩ ciana igĩthiĩ thukuru. Ũmũthĩ he ciana cikũgwĩte haha rũĩ. Ndũngĩrekereria mwana waku athiĩ cukuru ndaraca-inĩ ĩyo tondũ ona kaba haha gũkĩreo, tondũ ĩrĩa nayo nĩ ya mĩtĩ na ĩtiganĩte na ngabune, kana igathiĩra haha ũguo hauma na mĩgogo ĩrĩ, no mĩgogo ĩyo rĩu wona yatendera kĩroko tondũ kuma na gathuthuũ ikagwa. Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ, niĩ ngũikara haha nginya thaa 10 nĩgetha mwana oka ndĩmũringie rũĩ. Gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩmakaĩire ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ ũingĩrĩre na ũtigĩrĩre ndaraca ĩno nĩyarĩka gwakwo nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana.